Ciringi imurikithagio na iria ingi no gwathura kumihuthira uria gutagiriire amu ciringi ungimitumira na njira iria yagiriire marigiririo faita ndikanaga. Cemania na Sam wa Chipo uria urugaga na kwendia chipo guku mucii wa Nairobi stage-ini ya Machako kuria ambiri na mbeca nini no we ndakuire ngoro kuona ambiririe wira ucio ario cukuru ona thengia wa andu aingi kuona ta kuruga chipo na kwendia tatari wira mwega. Mundu akendia matumbe waje kumutuira tondu wiki no yomenyaga faida ya wira ucio. Tago Simon wa Mbogo Njoroge na ndokire na idea na kwendia chipo tugapaki tugekira ngari-ini na gitumi kia njoke na idea no ndokire guku tande ambiri angi ndathomagira Uganda no ngiona atiriri kwina aria mandagia ri no njoke no ndungi undu abiria marire twaragirwo ngari-ini na ndeka uguo ri ni ndajirie mwenyewe na ngikira chipo na ngipaki ndagwiciria uria customer maguteki no njuge ndiajirie na biona emwe idea ndari nayo na despite the fact ndiari na capital ngiciria uria nguthi ngore mundu anjire ati ndimwire idea yo akihana ta he ngiri igana njokie na ngiri magana ta meri uguo ikihana ta ri Shairoku ngakua haha ngacokia cimbia nyingi. Nima wira ni wira agikorwo ni bata waguo ona thengia wa wira uyu gukorwo wina moritu na gukorwo wina umithio munene. Sam ni ahotete guthondeka mieke ya mawira uria ahotete kwiyandika na kwandika aciari mbeu njithi oro udumwo na arutwo makiria ma 300 no kio kiao nikio kimarihaga kuona riria endia chipo imwe ciringi 50 akeriha ciringi 15. O chipo mwe wendia nguriha ciringi 15 na wendagia ciringi 50. No ciringi 15 muno ni ngoro ngienda gu create opportunity ya andu na nikio ndakwira ndina andu makiria 300 ambao mokite makahota gwiteithia magacoka cukuru makahota kwirihira cukuru na angi makahota kurikia na magokoha. Wira uria winaguo ungihota kutungata na wikirire kio ni ukuhota gwiteithia muturini kuona andu aingi ni mateithikite na wira wa kwendia chipo. Mohamed Ibrahim Abu Suleiman nauza kahawa, nikaona si mzuri usiku yote nikuuza hiyo chipo. Faida mzuri. Tunauzaga chipo karibu mingi. Unapata 500, 700 giri. Kuona arutwo a university ni mateithikite na wira uyu no uguteithika angikorwo wina kioneki kia muturire waku. Mimi kama mwanafunzi imenisaidia kwa ukubwa sana juu nimekuja kitambo na napika. Fanya napika imenisaidia nalipa karo za shule. Kazi ni pesa mingi sana na inasaidia wengi sana. Naitwa Nancy Nyambura, niko Kirinyaga University third year. Haufai kubagua kazi yoyote, juu pesa ni pesa. Yenye unafanya as long as kazi ni legal na iko poa, msee anapata pesa vizuri. Kwa hiyo pesa ni tamu kama ni yako wewe mwenyewe umejitafutia. Wira ni wira no kuraringana na uria we woyagira wira waku. Nairobi no ikiawara kwale nyingi maguria-ini agutire ore nake ni ukeno iya wakwa mutiri moyo akerimo wetiri magia na mugi nake akerimo kiohega mugi agekega. Angikorwo niho urutaga uboco waku wa oro muthenya ruta wira uria uraruta wina kio na wina kioneki kinene kia wira ucio muturire-ini. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni Wambui wa Icugu. Nairobi no nikiawara kwale nyingi maguria-ini agutire ore nake ni ukeno iya wakwa mutiri moyo akerimo wetiri magia na mugi nake akerimo kiohega mugi